Mũrĩega eroreri? Nĩ ndamũnyita ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gĩakwa kĩa YouTube channel kĩa Ruth. Ngwĩhoka no mũraririkana ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twathomire ũhoro wa eating out, kũrĩa nja. Ũmũthĩ tũgũthoma kana tũrathoma ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ kana gũthiĩ kwa ndagĩtarĩ. Na nĩ twambĩrĩrie. At the doctors or at the hospital. Gũthiĩ kwa ndagĩtarĩ kana gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ, hospital. Thibitarĩ nini, middle level hospital or clinic. Thibitarĩ nene, general hospital. Nathi is a nurse. Ndagĩtarĩ, doctor. Mũrwaru, patient. Kũrigitwo is being treated. Ngari ya arwaru is an ambulance. Ndawa, medicine. Ndawa ya mbũrũgũtũ, the pill. Nyũmba ya kũgũra ndawa, nyũmba ya kũgũra ndawa, pharmacy or chemist. Kĩonereria is an example or examples. Niĩ nĩ ndĩratwara mwana wakwa thibitarĩ. Niĩ nĩ ndĩratwara mwana wakwa thibitarĩ. I am taking my child to the hospital. Ndĩrabanga gũthiĩ thibitarĩ na ngari ya gũkombora. Ndĩrabanga gũthiĩ thibitarĩ na ngari ya gũkombora. I'm planning to use a taxi or Uber to go to the hospital. Twakinya thibitarĩ tũkorire raini nene nene ya kuona ndagĩtarĩ, no tũkwĩhoka ndagĩtarĩ no arĩtuona. Twakinya thibitarĩ tũkorire raini nene ya kuona ndagĩtarĩ na tũkwĩhoka ndagĩtarĩ no arĩtuona. When we go to the hospital, when we go to the hospital I found a big queue but we hope that he will be able to treat us. Ũmũthĩ ndagĩtarĩ arona arwaru anini. Ũmũthĩ ndagĩtarĩ arona arwaru anini. Today the doctor will only see a few patients. Ndagĩtarĩ arĩkia gũtũthondeka nĩ atwandĩkĩire marũa ma kũgũra ndawa nduka ya ndawa. After being treated by the doctor, he prescribed medication which we should buy at the chemist or at the pharmacy. Mũrata wakwa arutaga thibitarĩ nini ta, ta nathi. Mũrata wakwa arutaga thibitarĩ nini ta nathi. My friend works as a nurse at a middle level hospital. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, ngwĩhoka no mwathoma kaũndũ. We have come to the end of our lesson today and I hope you have learned something. Tigwo na wega. Tigwo ni na wega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.